Aikari a ituura ria Juja kaunti-ini ya Kiambu matigetwo na guoya munene thutha wa andu 8 a kuuma gicagi giki gukoma thibitari ya Gatundu Level 5 na Ruiru Level 4 thutha wao gukorwo manyitetwo ni murimu wa cholera. Andu aingi ituura-ini riri makoretwo makiharwo kuuma kiumia kihituku thutha wa mundu uria uhetwo kandarathi ya kwaramia mutaro wa gutwara maai ma giko gutheca miberethi ya maai ma kunyua na gutukana na maai maya ma giko. Andu aya riu riria mokire guthondeka horo wa ciwara-ini ri twaga maai ithuiri he maai maturikia maai haha ithuĩ tutatahaga haha no tutanyua maai macio twahuthagira kuhura nguo na guthambia indo wona no giko riu riria twacokire kumenya matukanite na giko ri tugitiga kwamba kumataha. Tuelewi kwa nini shimo ichimbwe na pipes za hizo the drainage pipes ziacho zimefunguliwa, yet serikali aiangalie the measures to control ama venye hiyo au watu watakuwa wana how it can be contained. Hwai waira maafitha ũgima wa mwĩrĩ Juja mararĩ itũra-inĩ rĩrĩ kũngania ithimi cia andũ nĩguo itwarwo laboratory gũkũrana nĩ andũ aigana manyitetwo nĩ mũrimũ ũyũ. Aikari makiuga kuma mamenya miberethi yao ya maai nĩ mĩthece na maai marĩa maranyua maya gũkorwo matakinyanĩire ikĩro makoretwo magĩikara na guoya. Kukunywa maji imechemshwa na kukaa kwa hali ya juu ya usafi. Ni sawa? So the county government of Kiambu is doing the best it can for us to be able to contain. So ndio hii ugonjwa ya cholera isienee. Tunawe mikono, tuoshe chakula vizuri, tukae kwa hali ya juu ya usafi na kuchemsha maji. Paulina Chieng ni umwe wa aria marathie na mbere na kurigitwo na muthuriwe na mwana wao onao makoretwo makirigitwo akiuga mambĩrĩirie mathina ma nda kuma kerĩ ga kiumia kihituku. Gũkũ akiongerera ati andu aingi ona makoretwo makirigitwo thibitari-ini itiganite. Nilianza kuumwa na tumbo Tuesday around 2 p.m. Nikapigia mzee aende mtoto shule, akaniambia alikuwa kazi, akaniambia yeye ndiye asikii vizuri, akajikaza tu akaendea mtoto kurudi. Akaanza akivinya alifika tu hivi. Nilimwona tu akishinda kwa choo. Dakika kidogo hivi akaara maji na kutapika maji. MCA wa ituura riri Moses Gathawabiri augite thirikari ya kaunti ya Kiambu ni rekoria wothe ngihota hamwe na kwarira mitaratara mikinyaniru niguo kuhitana na thina uyu ndugathereme makiria guku akiuria muingi kuiga utheru na guikara magithambaga moko kaingi. Tiri na maai kwa hinda riri ni matinikite na ni nguria andu a Ruiru a Ruiru tondu nio me haha itu mahakikishe umuthi ituura riri ni riage na maai na matigirire andu maheo maai ma kunyua tondu tutikugeria kurora murimu uyu ndugathi na mbere. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.